Kanitha-inĩ wa Anglican wa St Peters Nyamira kaunti ya Siaya nĩkuo mũtongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga ekinyetie hamwe na mutumia wake oro hamwe na atongoria angĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa ahũthĩrĩte kwendithĩria Akenya thigũkũ njega ya Christmas. I want to take the opportunity to congratulate Kenyans who have made it today. We also want to send greetings of Christmas and also best wishes for the new year for all our people in Kenya and also the people of the world. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Odinga onekete gũkĩrĩra ũtongoria wa nyũmba imwe cia ihoero nĩ gwĩtĩkĩria ateti kĩgongona-inĩ kwĩhura rũkũngũ rwa waganu atongoria a ndini meroreire. Government programs should be given in government offices or political platforms, not in the churches. So the churches not to disgrace the pulpit. Now politicians use the churches for purposes of political agitation. Arauga na gũtuĩka kũrĩ na atongoria amwe a kanitha marugamire na kĩhoto mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kũrĩ na arĩa maũneanire moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. What happened on the 15th of August in our Brazil was shameful. When you saw the judge standing in front of cameras and trying to sanitize a very flawed process. Odinga nĩ okĩrĩire thirikari ĩrathana kũrũmĩrĩra kwaga kũrehe kĩonia gĩa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Now the government in Nairobi must now live to this reality that 100 days are over. This journey is not going to be easy. If you're populist, the hustler fund is a populist agenda. It's not supposed to give people meaningful ways of trying to make lives bearable. Mũtongoria ũyũ athing'ĩrĩirie gũthiĩ na mbere na kambĩini yake mwaka tũkĩte ya kũhe Akenya mwerekera wa kũrũnga thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.